Ikĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra ũthamaki-inĩ. Nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra ũthamaki-inĩ. Nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra ũthamaki. Rĩu ni nawe no ngĩingĩrĩra kahoro-inĩ gacindano no ngĩiganĩra ngamĩra ngĩingĩra wega hatarĩ gũtica. Nũnona ũtangĩiganĩra karima-inĩ na njĩra matu-inĩ nĩ njeke ndĩrabatara andũ ithuĩ-rĩ ithuĩ na andũ arĩa mena kĩrĩa rĩu arĩa makaingĩra nĩ aya barũthi tondũ njĩra matu-inĩ nĩ njeke. Rĩu-rĩ atĩrĩ kwarwo atĩa ndaigua mũkĩina karũmbo ka kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Atĩrĩ rĩu-rĩ kau twarĩka kũnyua gacai-rĩ kana waheo gacũrũ-rĩ rĩu no nginya ũkairigithia karũmbo karĩkũ na kau nĩwendaga wĩkĩrĩte t-shirt. Ũkendaga wĩkĩrĩte ga t-shirt. What is not happening? Mwathani kũringana na ũroka-rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbeti nĩararuta wĩra. Ũhũthũ yani Mbeti aretereire gũthe boti umienda wewe ndĩngũthĩte bota na ngauna tiguo rĩu. By the way before boti ndũrahanaga ũũ. Ngũciĩra mbeca ciake. Rĩrĩ he kaũndũ mũndũ akinya boti-rĩ wa mbere ndũcaragia wĩra ũrĩa wonete nĩguo wĩikaraga naguo. Mũnyita wega mũno ndĩ mũtarani wa gũtha boti ingĩgakũrĩra CV bara ona ũngĩra andũ arĩa mara-appointwo they are above 40 na tio maroria wĩra nĩguo ũramakora kũringana na mwamenyanĩte na andũ ũngĩgakinyia 40 ũcio nĩguo gũtetagĩra wakinyia 40. Koguo ndira-imagine atĩ nguone na CV ũgĩthiĩ gwetha wĩra 40 wakinyia 40 wĩ mũndũ decided kĩrĩa wĩnakĩo kĩu nĩkĩo wĩnakĩo kawĩra kau wĩnako nĩko ũempowaga. Tũme nginya mayũndũ-rĩ tiga ta ũguo ona he maũndũ mangĩ ũtakorwo mũkĩdiscuss na mũtumia waku. Rĩu hau-rĩ tukambie kuga atĩ nĩwamĩkire mistake. You now already you are there to correct the mistake you made. At not turning back. Wona mistake wamĩndire nĩyo rĩu ũkoragwo ũgĩcorrect tondũ 40 wakinyia 40-rĩ tu expectaga rĩu ũrorete no ambie gwĩciria wĩna mĩaka 20 nĩgetha ũretire. Koguo wambagia gwĩciria ũhoro wa future serious investment wanyita tondũ mũndũ wĩ bote nĩ hĩndĩ ciana ikorwo ikĩingĩra high school ingĩ ũrĩa wakĩhiũhĩte gatene agĩkorwo akĩingĩra university. Koguo although andũ aingĩ university me ha 50-inĩ ĩno rĩu thaa ici-rĩ kũringana na mĩaka hĩndĩ itũ-ĩ niĩ nĩ ndĩ na andũ mena university arĩa rĩu rika rĩakwa ĩni tondũ rĩu wĩna 20 mĩaka 20-rĩ nĩ mũndũ ũrĩkĩtie secondary isn't it? Yes. Na he mũndũ ũragĩthiaga kũu na kũu kũngĩ rĩu tũtwarĩkagia cukuru ũkerwo atĩrĩrĩ warĩkia cukuru-rĩ etha kothi wĩkwa certificate warĩkagia ũkerwo ũkwenda driving yarĩ kothi driving gũcinĩrĩra gũtuma rĩrĩ gũtuma nguo njuĩrĩ makanika mũirĩtu nĩ njuĩrĩ we gũthiĩ driving yarĩ driving school. Mama wanyu Nairobi akĩrĩ kothi ngwĩkora nĩwe gũthiĩ kwa mama wanyu Nairobi gwethere wĩra rĩ ĩyo no ta kothi ĩngĩ nĩwehera gĩcagi kwanja mũciari yake na ciana ciake gĩcagi nĩ akwa ndĩmarathire gũkũ tũtigĩtwo wĩra wanathia mama we kũrĩa Nairobi mũirĩtu amenya gũcinĩrĩra njuĩrĩ na metwa cinana na kĩrĩa gĩtagwo atĩa kĩhari kĩho gĩakagio mwaki-inĩ wamenya gũcina na kĩo namenya gũceti ũgĩkomba kĩrĩa gĩekĩragwo into gacoka gĩcini kĩngĩ kĩarĩho kĩarĩ kĩa metarĩki ũguo wekagĩrwo mwaki-inĩ kĩahiũ harĩ kagambia ũguo ĩndĩ wakĩtwo maguta ma kũrĩa wathiaga ũkĩnungaga irio no gũtogora no menya hĩndĩ ĩyo noguo twamenya ipapai nĩ maguta mega ma njuĩrĩ tũkĩhũthĩra ikondo kana kĩ na itumbĩ nĩreke ngwĩre ini
Ndirega muno njuĩrĩ. Njuĩrĩ. Na andũ amutameragia njuĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ me system marenda njuĩrĩ mere. Ati ndathi kwenjwo nĩgetha mere. Meri ingĩenjwo no ĩmere wega ĩ nyingĩ. Nĩra ikuhũthĩra ikondo nĩ rĩega mũno. Makorobia. Na nĩkĩo maithe matonekaga na ihenya ũguo. Na nĩkĩo na makorobia kaingĩ na kaingĩ nĩ mathiaga. Ũngĩrora China ingĩ me njuĩrĩ njega. Na ũngĩrora nĩ maragũra makorobia maitho nĩ China. Ona ũragia atĩrĩrĩ. Tũragia atĩrĩrĩ we. Njĩra atĩrĩrĩ. Tũragia atĩrĩrĩ. Tũmetaga maguna ngui. Kwĩna yũria atĩrĩ kaũndũ kũu kĩ ngui nyingĩ atĩa. Tondũ no cigũgĩthimo magĩthiaga nakũu. Ndumenya nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Andũ nĩ marĩaga cio. Nĩ macirĩaga. Ĩndoru. Koguo cio marĩarĩ. Magacirĩra makamarĩra ngui-inĩ. Cikanora rwĩrũ ciake. Cianora rĩ. Cigathĩnjwo magacirĩa. Makarĩa maguna hamwe na ngui. Maguna ngui. Rĩu nĩ marakire atĩrĩrĩ. Nĩ mara kiugo gĩkĩ gĩtagwo kĩondo. Kiugo kĩu nĩ marakĩkĩria copyright kũrĩa. Kĩondo. Akorwo Kenya matirekĩrĩte copyright kiugo kĩondo. Kĩondo gĩkĩ tũkuaga. Rĩu kĩondo mũtingĩhũthĩra rĩtwa rĩu rĩ China. Aya rĩu nĩ rĩa China. Nĩ ma patentire rĩu. Ma patentire. Rĩu nĩ ũguo. Rĩu ngĩigua kana ũkĩhũthĩra kĩondo. Rĩu ũngĩigua ko ũkĩhũthĩra kiugo kĩondo wĩ Kenya no wohwo. Na baithe nĩ maũndũ mara. Cianjĩrĩirie Ũgĩkũyũ-inĩ. Rĩu tũkĩhũthĩrĩria. Kiugo kĩondo nĩ gĩa China. Kiu nĩ kĩndũ ũkĩhũthĩra kiugo no makwenda. Kiu no mahũmbendie mbeca nyingĩ mũno. Rĩu nona nĩ ũru mũno kwĩkagĩra mũhũthia ũndũ-inĩ o wothe. Hakwa mwana njĩtagwo Barothi na mũthuri mũrekere mehia. Kinya mamũtumia. Tũtiekũrutĩra wĩira. Kũringana ũrĩa athiĩ rĩ hana hau mũthuri wareka honokire mwaka wa 1996 na Kristo wa Ngai nĩ aikarĩtie ngoro yakwa. Tĩro makwa kinya mamũtumia. Nyina wa Maina ngoro kũhore ndarĩ mũkuma honoka. Tũtihĩngĩcanaga. Mũtumia ũcio abataraga Kristo ti niĩ. Nĩgetha horere. Oh yes. Kĩhonoka kĩu gĩatere kĩarĩ kĩega. Guka witũ ahonoka rĩ. Nĩ arĩ na mandũindũ. Tondũ ndierirwo kũhonoka nĩkĩ. Rĩu ekaga ũguo ĩ. Angĩakunio kũrĩa mũrĩmo rĩ, no nginya arĩkũgeithia. Ũkĩrĩ onake. Tũra ũguo arĩkinya waigua. Waigua ĩcũmbũkambia gũtheka. Kawea. Ũkahe mũndũ ona. Ũngĩona ũguo he mũndũ ona. Ũkĩra nake Barwa Ngai. Na rĩngĩ arĩa aroria rĩ marĩ nake tene makĩmũtiga we nĩ hĩndĩ maronanire nake rĩu areciria mũndũ wothe nake nĩ akĩgiĩka mũno ongeirwo mwĩhokeku ũhorokia wa tene rĩ warĩ ngĩigua mũndũ nĩ ahonoka uigwe nginya aria kiugo kĩa maheni kana kugwe kwĩhĩta maya Ngai kai uigwe ũcio ma ahĩtĩtie thera igũrũ maya Ngai ũrakiuga ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ wonaga ngari ya mũhunjia ũkĩhitha tondũ wonaga ũhana mwĩhia Mũhunjia nĩ mũthĩ. ũmũthĩ ũmũrehia nake ona nĩguo no ũramĩrathima wanĩrĩire nĩguo ũramĩrathima tuĩgĩre mũrarũ atĩrĩrĩ atĩ siku hizi atĩ hata mchungaji anaibariki. Atutware Saitani kinya kanitha-inĩ tũtweni tanĩra maũndũ macio ma wĩki naĩ hamwe tũtweni giza kwa kanitha ici gũtirĩ ũngĩre mũndũ kũhia nĩ atĩa rĩ atakĩũĩ rĩu ũrĩa Lydia nĩ ũkeroria ona inyuĩ mũkĩrĩ onake tũrĩ onake ithuĩ tũrĩ onake tũtimũreketie twĩ haha Gladys mũndũ ũrĩa irake no ti wa mũndũ wake mũndũ ũngĩ rĩu tenda kũrutĩra mũtumia wakwa tũtimwaria mũno kamũrutagĩra wake case angĩthi handũ age kũruta no mũkaigua ngĩruta rĩera-inĩ kũrutĩra mũndũ kaĩ ndirĩ ndahaigua nawe na kaĩ nĩ wega kũrutĩra mũndũ mbia wĩra mũndũ nĩamũrutagĩra tondũ na waku rĩ arabu nĩ tũmenyaga he mĩaka ĩgakinya matikaringĩrĩrio kũruta time will come matikaringĩrĩrio kũruta atĩ nĩ akauga njĩtagwo Feridi Tayi wa Ngeci wa mũthuri wĩrĩga kũhurũka wĩrĩga kuoywo nĩ mwathani akahurũke thutha wa gũikarania mĩaka 74 kĩhiko-inĩ no athuri matirutaga athuri magĩrĩirwo kũrutaga na wĩra ũcio na atumia nĩo marutaga mũno wĩra ũcio athuri matingĩruta njĩtagwo Karanja tigĩra ndeto ĩyo reke atumia matirutaga niĩ nĩndutaga
Ni njugaga atiri. Ndio Kimani muthuri wa Beti. Togia rende gukuhurira. Ni ndio nginya njuge ni ndi wa muthuri wao. Riu ri. Ngai ni mwihokeku. Amina. Na ningenaga tondu nona mtu mungiona turi na mutumia wakwa na uthie turatigana menya wira mucio cio wikuo hena wira wa rucio tari we ngo mwe na Beti miaka mingi muno na nginya gio muthi koguo na ndiria batara wira wanyu wira ucio ni muiganu bas nito yaririirie hari Ngai ningo ngakona muthuri warutaga wira na ni okakanitha mutando horo wa wira muno about urikane na mutumia andu wa muthuri mahigicanaga na Ngai o mahigicana mutumia na no aingĩ ao mathiaga kanitha matua kũruta wĩra makoiga na nĩ ndũmirwo ngeithi ngeithi tinoka ũngĩona kĩavoidi kũrũgama mbere arute wĩra ũngĩigua ngeithi handũ itanoka ukamenya hau andũ nĩ anjĩria ndĩmũgeithia nĩ mwaciamũkĩra rĩu kũrĩa harĩa akoragwo na thĩna rĩ nĩ kanitha wa mũndũ kĩũmbe na mũtumia mangĩhĩtania rĩ guthiaga atia nĩ mwathi kũhunjia na nĩ mũhĩtanĩtie na menya kũrĩa mũndũ mũtumia no nginya tafsiri by the way hunjia nawe mũthuri o nawe mũtumia tafsiri ũguo mũrohĩtania ũcoke gũkorwo atĩ nĩ mũgũthioma na menya thiomi cia mbere nĩ cia kwĩyuga ashirika mamenyagĩrwo hau ũguo mũtikahota mũkĩiguithania amba gwĩcuka na thiomi rĩ kwaca gũkorwo mũtaũri nĩ mũcirika na ndekũhitha angĩaga ũgĩ nĩ anina kanitha agũcitengemania ũrĩa kũrĩ no agũthiaga na Ngai biũ mahinda-inĩ marĩ mothe tondũ wehitha he handũ ũgathioma mũcirika agekĩrĩa break kana thiu kĩu tangomanie cio thiuge ndagwĩra mwatigana na mũnarugo ndonire mũtwaranĩte karibuni sana mwagithio nĩ mũrĩ wa ithe witũ njĩtagwo Ruca Irũngũ ĩni na ũrĩa wĩinĩte githwe ndenyitĩre indũ na toranoga thank you nĩ Ruca Irũngũ ndamũgeithia mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũrĩa wĩinĩte githwe Ngai nĩ wĩiguaga Ngai na gaka no gatu Ngai na njakanĩria tawa ndĩcigweta ciothe kĩmurutio mainĩre Ngai na korwo twaga gũkoma Ngai na latest mũkũragĩri mwana nĩ akuĩte atĩ gocera Ngai Misiri tondũ ihinda nĩ rĩroka atũme mũraika oke akwĩre mũkũragĩri mwana nĩ ahurũka hete-inĩ gatu nyebe-inĩ gatu kwĩ hĩndĩ mũndũ ekoraga rĩ thĩ nĩ moritũ marĩa aragerera nacio thũ ciake cikarũrũngana cietereire cione mũico wake inyuĩ mwonaga tarĩ mũico wakwa inyuĩ mwonaga ta itagokĩra rĩngĩ gaka no gatuno karĩtũka ĩno ndume rorete gũthira gaka no gatuno karĩtũka ĩno ndume rorete gũthira ũrauga hũme na nĩ ũrĩ handũ ha ũnyinithio na chorus ndĩrenda gwathũkũ ningĩ twakũina rĩ rũu rwaku nĩ rwakwa nĩ makenire mwakenire wakwa kwaritũha ndarwara mũkiuga nĩ ndathira githĩ Ngai wakwa no njũthĩrĩirie etereire gocithie naniĩ inyuĩ mwonaga tarĩ mũico wakwa inyuĩ mwonaga ta itagokĩra rĩngĩ gaka no gatuno karĩtũka ĩno ndume rorete gũthira gaka no gatuno karĩtũka ĩno ndume rorete gũthira nĩ barothi by the way rwĩmbo rũu rwa promote nĩ barothi referee yarĩ mũthikĩrĩria wakwa wow na he selection imwe ndamũheaga nĩ marĩ rũu gatu nĩ marũ icio nĩ imwe cio ndaiguaga ta rwĩmbo nĩ rwa ũrĩa njiguirwo gĩthaka ndarĩkĩgĩcio wagũrĩire no promotire rwĩmbo rũu ona rũngĩ rwĩragwo atĩrĩa githwe Ngai nĩ wĩiguaga githwe Ngai nĩ wonaga
githe Ngai nĩ ũiguaga githe Ngai nĩ wonaga rĩrĩa tũragwĩta twĩhatĩka-inĩ Ngai githe Ngai nĩ ũiguaga na rĩrĩa tũragerera maruo-inĩ Ngai githe Ngai nĩ wonaga gũkũ kwĩna backup njega oh my ndikaga guoi hekwa ya tukoragwo nayo na nĩ ndĩkĩtie kũmenya thũkagio nĩ Maina na Pastor Garuga oi Ngai nĩ meiguĩra Maina nĩahotaga ayo backup njega nĩ amathũkagia nyĩmbo niĩ nĩ ngorwo ndĩrutĩire biũ ona mũgambo wakwa wĩho ta rĩu haha nĩ magũiguĩra nĩ maigua hau matiguaga tondũ andũ arĩa tũiraga nao matiũĩ nyĩmbo no moigaga atĩ nĩ niĩ ndĩmaguithagia rĩu haha nĩndakĩruta wĩira atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena thauti ena mũgambo nĩ handũ atahotaga nĩ harĩa atarĩ ona kanya ĩni ĩho nginya nditũ ĩratũma njiguĩke rĩu tarĩ kadĩcio rĩu rĩ nĩ harĩ itenda ũtinda ngĩgana nĩ bakĩhe rwĩmbo tũinĩte na madam ũretagwo Mary Mwehaki nĩ marutire video ndanditi hao tũndendaga nduĩke atĩ nĩngatuĩka mũini mũnene bũrũri ũyũ producer agĩthambia indo agĩthiĩ rwĩmbo rũkĩũra rĩu ndanditi hotho na ndarikana Mwehaki akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ korambu anjĩria atĩrĩrĩ tani ũrĩa barothi rwĩmbo rũrĩa tũinaga rĩ twathire atĩa ndũma nĩ mũkĩngũ tondũ rĩrĩ anga ndendaga nyine nĩ nĩonaga no hiti nĩona kĩndũ kĩruta heck by the way no ĩtĩkĩri guo rĩ nĩona nginya rwĩmbo rwabitirwo thĩinĩ wa video rwakĩrĩ hit by the way mũheani mũheani na no kuoneka tu ĩra no kuoneka nĩ tũkoina nawe koramboi bade awathire tũraheagwo hwaĩ-rĩ he mũirĩtu ũraririre mũno nĩ kũheo kĩheo rĩra Guardian Angel tondũ ararĩ kuo rĩ arokĩra aheo mweke arauga atĩrĩrĩ eta mũirĩtu ũcio arauga he kĩndũ kĩa mwanya mũno gĩatũma ũrĩre aramũria auga nĩ ruo rwa rwĩmbo rũu marĩa agereire araheo korambu nĩ Guardian Angel na makaretagwo Rucia madam ũcio aretagwo Rucia Garucia koguo na tondũ nĩ njũĩ rũmbu rwa kũu rwega ona referee nĩ njũĩ nĩ ũkaringĩria kũrĩa nĩguo ma nĩ tũramũ interview mũthenya wa rũciũ ndĩna kũrĩa studio the girl no ũrĩa Ngai okaga hallelujah na by the DJ Covenant aramwĩrĩra bado ndũkarugũrio kũrĩa yes wow ũrĩa Ngai okaga au nĩ hega rĩu Ngai reka ilikuwe naona hii nyota ya uimbaji watu iko mimi najua vizuri iko na huyo ndiye amebaki nayo mimi ndio wewe ndio uko nayo kwisha mimi ndio nimebeba hiyo nyota kwetu so let me tell you very soon ni wewe utakuwa nini no ndio producer ethe kindu gitagwo data recovery ngeri ku recovery tu rindi twainite utigatie tugirucokera no wega murucokere please tell you ndori hiti au menya riu ni party yako riu ni ndirona uria riu party yaku ndirona riu party yakwa wow kama ni muri mai ni akunuhire wanyambura rucinĩ tene ukaine ukata video yani afu he indo iria wagwo ni kuria nigetha kiria mugambo empty ukaje sai wa sukari ndakata kuyuna ndo ukaje sai wa sukari ndakare kahaso ndagathukie nginya guku kesi ona producer ni onire atiri ni ati ndagaturore kahaso akiruta migambo kahaso ndio reke kwire ngurie nginya miriwe mwenyewe na rugo rwari rwake nĩigua ruru ima na afu niyo menya utie kiru ndendaga ndenda ukuiguika ni ndiendaga nginya skize nginya ki uiguike nigetha aria mahuthagia na aria manyararaga mamenye atiriri to uguo wakuwe naguo ni hari undu ungihota gwika undu ucio ukwenda ucokerwo no gucingo monire atiriri kuri andu mekumaka matigane na uini kana ni kuruta andu angi kiharo no by the way uini ungikarora ri ngoma ni ahura wini muno tondũ rĩa korwo menyete atiriri kiria giatumirie harũrũkio thĩ ri yes nokio thikĩrĩria niĩ rwĩmbo rũu rwara nĩguo ndamenyire ngoma nĩ ahũranaga na wini muno muno makĩria
hau niho ndamenyeire ndioi tondu nemenyaga atiriri kiria gitumaga Ngai agukuhiririe muno yes Ngai aikaraga ugoci-ini igua ati aikaraga ugoci-ini yes Ngai nendete kugocwo riu akimenya no amugoca na no amugoca wega na mugambo mwega ri ni nikionaga andu aingi na nikiraga ini tafadhali ikaragai muiguite tondu kahinda gaku kama gukuhuria wigue manage mangi guku nguigua maundu mangi marahanika guku nguo marakorwo ni muini ni kanini muno tondu niki tondu niamenya hindi io raina ri presence ya Ngai ikorwo hamwe nayo muno na riu ri tondu kwenda utuike ni wewe riu wacoka ha ithenya-ini riake haria ri iyo ri kana inde ingi maina maria honoku eturugia kiuria kiu tondu he ndoririe ngimwika interview kinje hindu itake muhonoku na ndaimaga ainge matinaga ni tondu ati wa kuhonoka maina ni tondu ni kiheo mundu ena kio baithe no ngiria ta mundu ngiakugora atiriri tondu munire atiriri baithe ta njira atiriri ciugo icio rutaga bibilia-ini ri tondu nyuga nyimbo ciake ni arikagira mawandiko-ini ri uthomaga bibilia ri akauga ina no guthii ukaigua rugano muhunjia akihunjia handu ukahitukira ukaigua aheana karugano ya Biblia ndio ndahingurite ria mwisho amwe andu thoma Biblia itakiri muhonoku so kuhonoka kuina gospel ri tiguo kuhonoka tigana ithu tujanjaga andu muno tuonane mareka ri kaingi na kaingi kuhonoka ri kuina ri tiguo kuhonoka na vandu maramenya atiriri kuhonoka niki niguo ya na wahonoka ni maundu mariku ningi ri wahonoka ri wagiru guikara na gathi gaku ika ito ndio hana expectations mundu honoka andu makoragwo nacio yes haria andu ngeno mahonokaga riu agakana atauma kuria riu agoka guku riu akuona we akona we kindu hatari very good we mundu mwihia muno tondu kuringana na nyumire iguru ri ndinona to register-ini na dinagotiga nginya njira na ngwe wekirite ri ucio mari mundu cio ni oranitwo na Ngai onaga kuo kau ndonina agekira ri ni koru muno ta makauti ka mundu wa Ngai kauti ka mundu wa Ngai tukire guku yes na ndu cio ni mwega guku tagwo matu yes guku nikuo tukire nigetha twarĩrie andũ ũhoro wa Mali Safi Gardens naguo na no akĩona ndĩrĩkĩne na Mali Safi Gardens Limited mũndũ kũgũra broti rĩ ndĩmũhe gaka akoni nduhete ri ona ngoda kuria kana ke ngari hana uriri pesa mfukoni mundu kugura ri tunampatia wali kana slogan ya pesa mfukoni tiga kuogwo tondu watutwarire mathina maya mothe niwe riu ri oguo murererwo hundi ino na nie ndire na nie ni thirikari-ini mathina maya mothe ri ndiwe wa marere tureheire ngiamwondire ri ngai no mwongagu riu ri tukiri guku Matu yes tauni ya Masinga ndiri haraihu na haria turi twi gatagati wa tauni ya Matu na tauni ya Masinga ukuhatuka handu hetagwo Mutua Mwaki. Once you pass there ukinye hageta gwa Musingini woima Musingini uguka haria turi tondu kuma hau ukuingirira guthie Masinga is around 5 minutes so no uguthie Masinga town kana uguthie Matu town, you can choose any. The fact remains is kuma haria Matu guka Masinga town ni rami rami mwega tutigetie broti cigana referee go tutigetie broti 5 tuokite guku broti 40 tugicoka tukiamba guthie breki ngai tuthia breki muno ni maundu ra maikaire na riu ni twacoka kunina broti ici cia 200 na deposit ya 50 icio ingi hari hakaci rimwe tondu riri taitu ici huguguo riri hakaci rimwe undu ucio wa atianga kiri ni njo ni twiriweria gari buroti Matu na tondu ndiramenya buroti cia Matu uri irakinyia ona no hari aribari atangihota kuongerera tondu riu ati choice no nginya tunina ici no tungitwa tene kuingira next. Believe you me, there are crazy prices online as we speak. Na gucini ukoretwo gika uthuthuria waku gukona broti ya 200 tiraithi ikatiriri ino yonekete ya 200 ri uri wari tene mundu witu make sure no waigire tigarite broti 6 cia 200 deposit ya 50 icio gituretagia na mieri 3 no ungihota kuriha cash ikati tondu taito ĩ tayari na ndukariganirwo thogora ucio ni inclusive of title deed. Ni ngwenda uke inbox to niju ni wenda broti ya Matu ukarigwo gwika atia uka inbox yakwa 0798 008 008 twaranirie oriu 0798 008 008 twaranirie kana
ya ref 0723 734 771 yes. Waria na ref inbox itha ici nigetha wigwatire mafu o riu na ndo komena atiriri vani hanone barabara-ini ni ciri ciana irauma cukuru yes na actually riri matũrire ni cukuru kono ni secondary sasa shule inaitwaje St Peter Secondary School uko form 4 wow unaitwa nani Grace St Peter's Musingini. Thank you. Kabisa. Weretu St Peter's Musingini Secondary School. Halo cia primary cia tukila state. Yana nayo kala secondary primary. Exactly. Kuko ni kundu kuraikara andu to gutigona cukuru icio ciothe gutari na ciana na ni kundu gutire mundu tangiikara. Ndio ni andu ingi maragurire guku ku mundu iga guka kurithia tukuku. Riri aria guku ni riega na nguku kuri kaurugari kega we ungenda guthamiria muciari waku guku ni wega tuburi leta huku ni ndu ndi murimi ica ikwenda mbia kurima guku matu tondu ndire Nyandarua ni kwega na urimi no ti ndu ciothe ungihanda Nyandarua tari kuri ni kuhanda waru ni kuhanda karati ni kuhanda mboga ni kuhanda thukuma ni kuhanda nona all type of grains no ri guku nakuo ri guku ndo ni kurakura meloni ni kurakura nyanya ni kurakura ipapai ni kurakura marenge nginya karenge karia getagwo atia karia gasomo butternut ni kuni makora guku that is it ona karuga sabaci nikyo muthukagia sabaci cia cama muno Nairobi marekira nginya itunguru magekira butternut nginya marigo itunguru ikoragwo njega muno thiriga kuthina na mbere kebasi kuria turari sabaci ya karati yake tutwarire kwao sasa rigo ikuheana mitu tukiinuka gicagi ni ni kwene na ndaigua kuhoya rutha nyinuke na sabaci ure ciana cire cama sabaci original ite ni mundu indo maingi tijikira itunguru na sabaci ina cama ya Nairobi ona meke indo icio ciothe matiraheithia stress uria ukaigua iri karati ndiraria kana sabaci kana kwa ngano ndui karati nduruge kando ekono geturie karati na sabaci cikire gitoro cia karati kando ngwire no marenge mendaga nona irenge ritini uguo ricamukie rihana uguo na gacumbi rucini rokera exactly mundu ucio ona angitinda muthenya mugima atararĩa kindu kingi kindu kia mbere ni oragire menyo uri mundu gwitwo ni wangai ni mukurukia muthe ngekera sai ngekera sai by the ni gakiroko mundu cio gutinda mundu da mundu gwitwo Demon Slayer ngai nditu ndari thoma ndaigua gwa Demon Slayer ngekira tumaite Demon Slayer iyo horo wa mai na wandu gatumwire atiriri andu masinga mahuthagira mai ma masinga dam even though ni undu wa gukorwo guku guti developete muno ri ni maigua ruo rwa kweguceria mai do you know that happens ona kuria marinde thokoria kiundu kiu ugakora mai mekuo no batiraguceria thitima nacio mundu turendagia hatu wi haha mbere thitima ikinyete hau ironga cigucetio na itingi koguo with time ndio ni cigukocia kinya magira previous project ya twari ha rugongo ni mekurika niguo twatigite wikiritwo itingi niguo cironga cingirite ciena kadire keho no kwenda kamwene ni gacio gukorwo hikirika anytime from now koguo I'm sure ciguka cikurukite o turona gukukirira cukuru na ona mai ri haha ni hari handu githima kia mai so mundu angiuka haha ende kwiguciria mai haha ri ye kwiguciria then ona guku haha turiri nduthia makiria ma 30 utondete mai guku kire gwikite na actually o kire andu guku marahuthira woka no kio kuhuthira very true kire turoiga ni ati ni kundu kura grow koguo I could rock hihi gwaka immediately you have all the opportunities ta mundu uri ungi uri guku tondu naigua kuturoi kwena cukuru cigana kwena cukuru nyingi by the within this area ena kwa katuta na ndio tukire ha to project ino gitugikinya no Misaweni primary school ugigira ha masinga hena cukuru nyingi muno one of them being Masinga Boys haya ile tu ya Musingini haha Musingini Primary School na Musingini ile St Peter's Secondary School koguo one mundu enda ugawikara guku ri
ndireciria ena opportunity ta mundu ungi o wothe uraikara kana kundu guku. And the most important thing na ni wega ona we uragura akona muciari wenda guthamiria guku ukuri kundu kwagana ni undu wa rera ria guku na ona horo wigi urimi otho ni undu uria challenge ya mbura ikoretwo taute kuria heku twendege na guku kienda na ntokorie mundu urimite muno no we ni hotete kwigethera mai. In fact nowadays tari ndura kuria tuikaraga hindi mai makanju magaguka nginya wiki igiri tukagora mai na kirori kire gya clean water so urakora mathina macio ma mai challenge cia mai cie kundu guothe nginya aria maraigara mai estate ugakora ni marambirwo mathondekerwo itangirire iguru ria aluminium ria go preserve mai koguo anywhere you go dress eno ona ugiaka miako iria turaka ugakona itangi tu ndionire my friend uraka underground tank mama na gukurungu exactly uka reserve mai na ndio mothe marakamia kwa ya thikũ ici they are also adopting the same nĩ ũndũ wa ũguo ũrona nginya wagi wa mbura affect system ya Kenya ya mai na ndika no bũrũri wa Kenya ũtangĩkaga nĩ mai gũkaura mbura nene and then within short period of time tukambia gũcaya nĩ ũndũ wa mai ũndũ ũrĩa makania atĩrĩrĩ mai macio moka magatukua ukaigua hena nyumba cia kuo na guku no ni atiriri bana hinda riega muno ria kwihariria na kumenya atiriri mai mama kiguo te ungiria ndagukuna hana roko ri andu makuo gukinya ni mai ri kwagire tu onjira mai maniririo mai afu bura yacoka yathira ri riu na andu aika guku mateithikaga ni undu wa Masinga Dam nona ici ni itegu giki ni gitegu kia mai so hiki ndona ha rugongo ici itegu ici cia mai ri ici ni mateithagia na mai macio mothe mambura maura magatuka ringi kugena thina wa mai ndio kana ni Masinga Dam ira serve ginya Kitui Masinga Dam ira serve ginya Kitui he project mugathe Uhuru okite kuhingura karima-ine ndekuone tugereire riri tugereire Kanyonyo ni Kanyonyo ugithie kahewa no wonaga no wona karima kau itangiririo handu iguru rigucetie mai kuma Masinga magathie nginya Kitui wow kurikana project mungikona ka project ga kuhigira mai ri mutingithinika na ningi no ukigore kwa speculation no ugure to nginya wake immediately weterere gukure ugakendia there are so many ways ungihota gwika ati to ringi no ukorwo ndwenda gukorikana na gukoma tu no ni wenda umenyage wika fata ni tufuro tuingi muno gukoma tu na ria mbere ndagurite handu hetagwo Kithimani ona ite ndoka matu Kithimani no ndambirite gutwarwo handu hetagwo Chani na mundu gwitwo Jane Mumenya miakeo ya before ndio gũciona ndio nĩ ndaigĩte ka M-Pesa goka kaiwo gothe ri sorry ngimuhurira thimu mwari mundu witu nĩ ndĩendaga kũigithia no rĩu gũre gũikara aici rĩ moka maharia ye na mathĩna maingĩ rĩu rĩ mundu gwĩtwo Millicent one kundu kunu guthire kurathira nigo tutigitie broti 6 cia 200 wona akorwo ni ukwenda ri ni gubangana na wabici nigetha mamenye uria megukurehe na niri megukurehe otherwise ni guthire kurathira site visit turekaga every Saturday no ritu ni guthire kurathira ri ngucire kire gwika no ungikorwo fiu wina wendi wa guka kana wina wendi wa kugura no ubanganire na wabici nigetha umenye uria ukurehwo tutikihota at least kurehe mundu mwe tonda kunyitaniga no ni undu wa ukorwo project ici tu iragurwo muno ni andu a diaspora ni wikoraga no urehirwo ringi wi wiki tondu tari ringi akohatire mundu uroka ri ugakora ndu hota hi kureho muthenya ucio koguo ukwaniria na wabici nigetha undu ucio ukorwo kirikirira ndenda gukuhe namba cia thimu namba yakwa akwa ni ukwenda broti guku Matu 200,000 ndu igatagati wa Matu na Masinga town wahetuka Musingini next that is across Kivadini Masinga bypass andu gina mamioi Kivadini Masinga bypass ko ne gwenda okay inbox okay inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 kana RF 0723 734 771 ndocio kolmo na one of the ladies moiretu ndika ndamucagurire moiretu urendaga dikanda ndakrio na postire arari ha ndakimwikirie ginya account let me confirm arara ana gakora kadiru rari adore muru manokire managura all the way from the muru ana de muru no ndo akwa ero kuona gakwenda gucenjia rera ri mundu akatugareke na kwina rera rega muno na kundu kwega muno na kwina twina wa gaithari ha
Akĩroraga itharĩ ũkamenya kwĩna mũhũra. Na by the way tareke inde mwĩrĩ. Ndiarĩkirie kũmenya ngui cikara maica ta mandu. No ngĩona handũ ena ngui. Menye mũciĩ ndũrĩ haraihu. No menye tarĩte ĩno rĩ ĩthimĩire nĩgetha thiĩ kuona news. Ndĩkũmenya nyamũ ici cikaraga ta andũ. Wĩna ngui thaa 4. Inukite na ndina uru na mundu kiyogie kamutingo eko yumete kuona mohoro kambe na ticiothe kuri ciona matha emwe kuringana na ikarirwo ni mutumia kuri ciona matha emwe kainuka no hengi gukora badi na ihenya no mohoro rerorera ukamenya ithe ni hitanitie na mutumia orori wa ngui ukamenya ithe ni hitanitie na mutumia wayo Kiria. Oro nĩ mũritũ. Koguo ũngĩonereterera soap opera thire ĩrore matha ithatũ. Ngui nĩ ingatũ. Mũcekirĩrĩ ngiri. Ĩyo ndĩendaga kũinũka tene mũno tondũ ndĩendaga gũtinde kĩũrorio ciũria mũciĩ. He ĩngĩ nawe yarĩkia kuona mathia tũkoragwo nĩkĩ ĩtarainũka bado. Yetereire mũbira. Nayo nĩ ĩthiĩra mũtumia. Tari ora ngui. Yetereire mũbira ũthire thaa thita icoke inũke tondũ ndĩendaga gũkora andũ metoro. Ĩĩ. Mbere gate-inĩ. Na tũbũri twega mũno. Rĩu na tũbũri. Ona tũbira. Tũbũri twega mũno twĩ sama. Gaka. Gaka nĩ gabũri. Getagwo atĩa? Rĩu thĩna wa mĩthemba ya mbũri ĩyo nĩ kũndukania. Hiyo mbuzi inaitwaje? Mbuzi inaitwaje? Au ĩtha na gĩkamba koguo. Tawada. Mbuzi. Simekwambia. Ndio wajita. He ngui ingĩ nacio. Ciarorera mohoro mathire tũri. Cienda pati mathaa ndagĩka cia mbere 30. Ciuga macio mangĩ nĩ tũkerwo thoma ngathĩti-inĩ. Ũgwethaga rĩtwa mũgoma. Nĩ tũgathoma ngathĩti-inĩ. Ngoma nĩkĩrĩa. Ndari ogwa ngui. Koguo he iria ciuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngathoma ngathĩti ya rũciũ to nginya ndĩrorere mohoro. Otherwise ngui cikara maica ma kawaida. Ona ĩkĩinũka na bara he ngari ĩngĩ ona ĩrũgame to nĩ iramenya no ikĩo gatie nuthu. No he ngari ĩngĩ ĩno ndĩ kĩndũ gĩkĩro no ngũbire na mũkebe. Ũtarĩ kĩndũ. No nyingatire. Tondũ he ngari ũngĩgũra ngari nĩ irĩ discipline. He ngari ũngĩgũra ona ciana itira expect ute yogati mũkebe wĩ empty. Wanyita. Kuringana na gĩtĩo kĩa ngari. Stand up comedy. Sorry. Ndio kĩmaji mũndũ ena V8 agĩte gĩcigo kĩa yogati kĩ empty. Nĩ ũru mũno. That is bad. That is ridiculous. Koguo rĩ waguo nĩ let me tell you tariũ na ndike imagine mũndũ ena V8 akĩnyuguta kiratathi nja. Mũndũ mĩtugo yake ũngĩona kuringana na ngari. Na he ngari ona yaikia ndũgũtinda ũkĩrora. Ngĩona eka ũũ. Nĩgetha kwĩra no na ngui arekia igwa. Mahuti maigwa ngari. Ngui rĩ he kiratathi ĩngĩona gĩikio menye gĩtirĩ na nyama ona ndĩgũtua he kĩndũ gĩikio. Kuga acio no ũcogothi. Ndũkire. Ona no iria cikorwo harĩa girigiri. Nĩ iroraga ngari ĩrĩa ĩrarũgama harĩa itũĩ nĩ cirũgama ciũkaga barabara-inĩ. Ingĩona ngari iyo nĩ gaka rĩ gatingĩkuĩra mũndũ ona irigũ. No he ngari ingĩona yakuhĩrĩria ũkona. Ũkona hĩndĩ ciacomoka. By the way no na ngui yaku mũciĩ nĩ imenyaga wacenjia kĩrathi. He hĩndĩ ya gũgwagĩra nĩwe mwene. No he hĩndĩ ona yathimĩra yũkĩtio kahora nĩ iramenya he kĩndũ ũkuĩte. No hĩndĩ ya gũkwagĩra tondũ wokaga magũrũ kana ngari ya wathiĩ na ũhana ũkuĩte kĩndũ. Nĩramenyaga ũhana ngui ĩno he ngui ĩno. He hĩndĩ wahana tuo mbara nginya nĩwamĩgũtha ũtarĩ ũndũ ĩhĩ ũcio nake rĩ kakarũ amũhĩtĩria oka ngũthĩte. Tondũ ũramĩkora nginya ĩkomete. Ona kĩrĩ ngui menyaga kwĩna ũru. Nĩ iroragwo gwĩkamenya mũciĩ ũyũ gũtirĩ thayũ. Kabe ikare na kũu tondũ naigua kwĩna kaũndũ kwĩna hararĩ na tia irio. Nĩ menya nginya mũthuri aingĩcana na mũtumia he mũthuri ngiuma hau nja yũre. Thiĩ hithe rungu rwa ikũmbĩ. Ĩthiĩ gĩkayaga. Ndĩrona ngui ũrũgamĩte handũ ĩgathiĩ gĩkayaga na ndũmĩũrĩtie kĩũria. Tondũ nĩthikagĩrĩria kaigua mũndũ ũcio ũrĩa agoromokerwo. Angĩnyita ekũruta mathata nani. Itũtano wa athuri rĩ kũrĩa athuri amwe arĩ makoragwo marĩkĩrĩire nĩ atumia rĩ angĩgoromokerwo nĩ mũtumia arutaga mathata na nyamũ iria ciĩ mũciĩ ũcio. Nginya nyamũ ĩyo nginya nĩ hithaga ĩngĩigua tondũ nĩamenya rĩu ũcio. Rĩrĩa ngwambũrwo. Oye. Anyway, nĩngĩragio nĩ ngui mũno tondũ rĩrĩa ndarĩki kũmenya cikaraga ta ndũri ũgecwo nayo thaa 4 ndũkanamĩũrie kĩũria. Yumo ni ustari angĩ. No gwĩceri ngui ũgecemania na ngui ithaa rĩa thaa 4. Yes.
tigana nayo menye uma kuona news yuma mohoro-ini niko kumenya kana actually wala finance bill ya hetoka ndakimenya ndiramenya bill ino ya hetoka matigio mari hiego mairio itirionaga uguo meguthi makunderete ona cio ndiramenya economy ti njega tondu uria irarogotaga indo barari irarekio muno koguo raifi ya Nyamburi ni ndirathi ndimikite study o kahora kana nathoma muno horo wa ngui ni nyamu na nyamu ira itigira ni cio guthegeria go ufaida maundu matiganite nyamu na nyamu Rĩu ketũrĩkia andũ a Ngai rĩu koguo mũndũ kwenda broti tũngĩona na ref mahinda mothe no tũtindaga wĩra wa gũtheka we share interesting times tondũ ref nĩ andũ a media arĩa matarĩ mwĩtĩo na harĩa ndamũmenyire ambire akĩngua na ngari yake agĩthiũrũrũkia taũni tũgĩetha mambo arigagwo Ngai no andũ a media aya matahutĩkaga na harĩa tũingĩrie mambo yake akĩngũrĩra irio na cai na mambo akatele hatiarĩ haraithio ũguo he hĩndĩ ũngĩangũrĩra irio na cai indathi afu no menya uhanaga rĩrĩ kagui kau ũraigua karĩa gaikaraga geteire kĩndũ kĩrĩa kĩo tondũ ndamakaga tondũ wokaga ũkori no ndikana tũngĩrwo atĩrĩ mũtigia ngari nĩ ũmwe ingĩraga wĩtagie ũroraga menu yothe ũkarora karibu kuna mtu anangojea tuitisha pamoja kuna mtu anangoja tuitisha pamoja tondũ amithie through ona rĩu nĩ mũratwarirwo Serena kĩrĩa Sarova nĩ speaker wa bunge ya Nyĩrĩ by then etagwo Mwangi Mũgo rĩu rĩ andũ a Sarova ngĩona juice ndikandonire juice nĩ 800 ngimenya haha ngweterera menya andũ arĩa upstairs arafu rĩ nĩ wega ndĩmwĩre andũ a Ngai tondũ gwĩre season kĩu ndikaire wega maũndũ matiarĩ mega ndaima ndĩranyua juice ya manana no ndirĩ nginya pĩa na ndũrĩte ngarigwo atĩrĩ ndũngĩmwĩra akũhe ciĩ pĩa kana akũne ciĩ mbeca atĩ nĩwona kĩrĩa ũkwendaga kũgũrĩra kĩnengera ciĩ mbeca na hĩndĩ ĩyo ndarĩo media na hĩndĩ ĩyo on the presenter na gũraga ngathĩti rũcinĩ ngĩthiĩ na nĩ watete nĩgetha ndikae gĩa gũthoma twende ka breakfast Wewe majuisi ya maneno kona irio ciaku cia wiki nyingi nona no ngari umuonaga evangelist Masai no ngari mwejimiwa mathina maria turirire nake na hau uguo ri by the way no ngari turaturihagira kibao no gicagi moe presenter wa radio matura mori Ngai no kari metie na ndiri kitu hidio wa representer kuria Mũrori FM let me tell you ndari hagiro ni no ngari kibao akoti ugo nyuma murango maguru nginyokia nginya Chiromo ngataiya ngari cia Kireton na hau uguo na ciatuona nĩ ciamenyaga andũ a Bahas matirĩ kĩndũ iki karia gĩkĩ na ndira njũri kwa ngoja mbao iki no reke ngwĩre nĩ areithagia mũndũ no bahati njega ndakĩmenyire kĩrĩre cio hĩndĩ ĩyo o mathĩna-inĩ macio ndamenya nĩ hota ũtuĩkania na kũu ndĩna ngari amatiri aitũ na matirarĩhwo na kũrĩa maratwarwo maica marĩa mekuo rĩ ona cai matingĩgũrĩra kũ twarĩaga ngumu na ngumu no methete kũndũ kũraihu mũno ongerea mzima na naigua kĩaria ũhoro wa ngumu twarĩaga hau andũ acio othe tumĩte na hau a mũhĩa wa Maina ngumu mũkũmĩrĩania nake mũcwe Njoroge wa Kĩmani Kezia au Mũthoni wa Kĩrumba Recho wa Kuria rĩu Ngai no mwĩhokeku tondũ mũndũ wothe nake oimire na hau rĩ nĩ agĩire mũtwe niĩ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ twetĩte Mheshimiwa Esther Mũrugi oke cu MP wa Nyĩrĩ thitima ikĩũra mĩtambo ĩkĩhora tũkĩra na reke ngũire ĩrĩ ikarĩte na harĩa mbere tũkũgera na thutha tũkiumĩra gate tũkĩmũtiga kuwe wike tondũ rĩrĩ generator ndĩraruta wĩra thitima nĩ ciahora gũtirĩ mĩtambo netereire cu ũkĩmwĩra atĩa oimire Nyĩrĩ ũkũmwĩra thitima nĩ ciũrire oye tũrĩkĩrie karogano finally arabu weka na ndũrĩte ranji thitima nĩ ciahora gũtirĩ Mheshimiwa wa Nyĩrĩ gũtirĩ generator ndĩraruta wĩra he mũthuri wetagwo Anyanga amũhũrĩra ndekuoya thimũ rĩu rĩ ndikumũra ũrĩa gwathire tondũ rĩ show finally ndiekirwo no tithio twamũrire gũtirĩ show
Ndio monire. Hera ndumero ni ingihire muno na titara igwandu. Ma. Aingiria ngari akĩhiũkĩrwo agĩcoka. Rĩu wamwĩtĩte. Owe kate. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkamwĩta gacũna kuma na thitima. Onake nĩ acikorire. Onake nĩ. Acikorire. Nĩ kwa Mutigekire mumwire atirire mucimano wake ona kuhana thitima gũkũ nĩ ciora. Rora rĩrĩ rona Kamau gaka Bless. Matere nginya na kare. Ndio ũguo ĩ. Agĩka show na intern. Nĩ kwagĩrĩtio intern gwĩka show. Ekire ithaa off. Mitambo nĩ horithio nĩ producer no ndarambe. Gacu gacikĩte. No tie mũndũ ũramũigua. Aya. No we ũraigua studio. Ithare gima ewika. Karibu kĩathikĩria matarahura thimũ. Aya, producer ndoka mwĩre. Ndagĩkire mwĩra producer rĩa amenyire watho ũrĩa ũthiaga no gũkahoria kahorithie. Agĩkĩra nyĩmbo back to back. Rĩu nyĩrĩ maiguaga nyĩmbo. Nĩ rwĩmbo kĩmurutio. Rĩu ĩmwe no rĩu ũraigua nyĩmbo. Nĩ rwĩmbo kĩmurutio. Rũngĩ. Rũrũ rwĩmbo ngwa. Agora kahiga. Rwĩmbo ngwa. Rwĩmbo marurumĩ. Na rĩu gũkũ mũndũ rĩu studio warĩtie. Oi mai. Nĩ mwĩra ba. Experience ile twagĩire rĩ. Is a good teacher. Twagĩire mũtu. Ĩkorwo ĩ mwarimu. Ĩkorwo ĩ mwarimu. Thĩna nĩ mwarimu. Wĩre kũraya. Twagĩire mwĩhoke. Nĩ ma. Rĩu rĩ. So nĩguo tukandũ a Ngai. Na orĩngĩ njuge twĩ Matu. Nĩ gatagatĩ ka Matu na Masinga na town ici na Matu ĩkũrĩte gũkũra. Maitho ndĩ kũmenya ndigwĩci gwĩ bengi gũtarĩ Matu. Nĩ gũthaka ĩ. Na nĩ ndaciagia bengi itirĩ kuo. Mũndũ ũngĩ akĩnyonia njĩra ingĩrĩtio ũguo na hau thĩinĩ. Bengi ciothe. Matu ngwĩci no akona mĩako ĩrĩa ĩrakwo thaa ici. Nginya ici. Ndona nyonia hau ndariwa rĩrĩ. Koguo mũndũ ũraini kana ũrainvestĩte Matu ona hĩndĩ ona gabere kau. Let me tell you. Ndũĩ kũrĩa ũrainvestĩte. And let me tell you why. Kuma Gĩkũyũ kĩambia kũingĩra Matu. Things have changed. Yes, it's true. Tondũ Mũgĩkũyũ oĩ athiĩ handũ athiĩ agacenjie. Oĩ athiĩ handũ akora kwĩna andũ akamenya nĩkĩ matarĩ. Because in Kenya, if you can be able to solve a problem, you will make money. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mahare nĩ kũremwo nĩ gũ-solve problems iria iragiana. Ũmũthĩ ũgakora andũ matirĩ na maĩ, ũkamarĩhĩra rori ya kũrehe maĩ. Ũga-solve problem. Ukagĩa mbeca. Ugathiĩ ũgakora andũ matirĩ na gĩthĩi kĩa mbembe ũgakĩrehe ũgacovera andũ acio makona ha gũthĩa mbembe nayo ũkona mbeca ũga-solve problem ũkagĩa indo. Wanyita ũgathiĩ ũkamenya andũ aya rĩ mathiaga kũgũra iria kũrĩa kũrakamwo ũkarehe ATM ya iria ũga-solve thĩna magatiga gũthiĩ ng'endo ndaya. Ũkamenya andũ aya rĩ maĩ ma kũnyua nĩ maramagia ũkamarehera kiria nyamũ ya gũ-purify maĩ makambia kũmagĩra magatiga kũgũra rĩu atĩ maĩ sealed. Rĩu nĩ kĩbũyũ tu ũrahatara kĩbũyũ tu no gũka na gĩbũyũ gĩkaribirwo ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Rĩu koguo solving people's problem will make you have money. Let me tell you ndakwĩra hĩndĩ ĩyo twendagia na kũu rĩ mũthuri ũcio enjete borehole igĩrĩ. Andũ arĩa korwo no maririkane hĩndĩ ĩyo twendagia hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndarĩ kĩndũ atarĩmĩte twainũkaga na butternut ũkainũka na meloni nginya ũramba kũmĩrĩra mũgũnda. Nyanya mũthemba wothe agacoka agenja nyamũ ta ici akaiga kĩrĩa thamaki. Andũ mainũkaga na thamaki. Gũtirĩ kĩndũ twathiaga kũu tũrĩa hũthũ ũkainũka mũno. Ũthikĩrwo ũtangĩendia kũruta mababaĩ gĩthondeka. No kũmenya gũkũ rĩ wona waingĩra handũ rĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. No wĩkaga atĩrĩrĩ ndũketigĩre kaũndũ karĩa gekĩtwo nĩ andũ. Ta wĩkĩre kaũndũ kau ũguo andũ magĩgũkobia tondũ nĩ mona harĩ ũndũ ũngĩkwo. Magĩthio nĩ Bishop Dr. Garoia. Tũgeithia mũno. Twageithĩka mũno Bishop. Garoia sawa. Kana tuge nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rosa Njeri ũrauga atĩ nĩ handũ ingĩchomire rĩ. Mũtungatĩire ke ngwĩre ngugaga andũ marute ta ithipico. Tondũ andũ he handũ marathiĩ makaga kũruta. Magakoragwo nĩ maranyitana tũingĩ makerana atĩ matige kũruta. Ndamera please. Utai gĩcunjĩ. Mũrute gĩcunjĩ kũrwo nĩ maandĩko. Hau nĩ njugire ũru. Bas. Utai mũtekora kũmenya kũrĩa cia. No Rosa Njeri ndangĩhota gũtarĩria na comment. Ũguo ndatarĩria.
no rekodire au ndio ndakimikira ha rĩu igwe mũtungate ati tulimwacha tulikuita ukakosa kukuja na tulikuita ulikuita ukakataa kukuja rĩu tariũ ngĩhoka andũ tarĩria nĩ wa ũkĩ nĩ wora tondũ menya wa praise and worship no akũhenie nĩo tũkugaga ũhoro wao nĩo tũkwaragia ũhoro wao no akũhenia no wa praise and worship aco gathi akerira rĩu tũkũrĩkĩria hau ndĩmahe namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũkwenda mburoti itigarĩte mburoti 6 peke yake twambĩrĩirie harĩa Forte tutigĩtie 6 200,000 kĩa kimwe deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 thogora ũcio inclusive of title deed ũndũ kwĩ na wasiwasi na thank you kũrĩ arĩa maigithĩtie andũ aingĩ maigithĩtie igĩrĩ okĩnduĩka nĩ ũndũ wa bei gũkorwo ya mũhuko but na party ya ingĩ nĩ moete title ciao angĩ nĩ ndĩmaigĩire title ciao and I thank God for you people na party yao I think ona title icio ingĩ ndĩ nacio ciothe nacio by the way mũndũ ũgũrĩte gũkũ taito ciothe nĩ ndĩ nacio koguo ĩndũ kuona handũ hau nĩ hega tũrathiĩ na ũtheri rĩu wenda taito gĩra gwĩ barothi kuna wasiwasi ũndũ ũcio kũrora mwega ũka inbox 0798 008 008 0798 kana 0723 734 771 no ataru ginya Regina David tara macicio Rosa Jerry agati hena ni yapijo igwe Rosa Jerry ri ndi muhe karugano ka Rosa Jerry tiga ne ngai wa mũgũrĩtha ndari mũndũ mwega no nayo aina garubiro ina onde James Wanyoike ndari mwega ndari mũndũ mwega nĩ ngai wa njiguĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra athiaga kanitha kũ imotari mũrĩku ũyũ ũrona Rosa ũyũ aya ndagĩrwo kanitha ũrĩke ndikũgoima agathiĩ kwĩhia tondũ nĩguo rwĩmbo rũroiga rĩkĩigagĩra acereirwo ndikũgatimba agathiĩ kwĩhia tondũ nĩ rwĩmbo rũroiga timandĩko no we tũtiramenya ũrĩa athiĩ agwĩka auma agathiĩ kũ rĩu koguo nĩguo tarotarĩria andũ mũndũ wĩtwo Rosa Jerry ana ndatorwo kanitha ndoimaga ngathiĩ kwĩhia gũcama ngai gwĩcama omothe ũyũ ũngĩnjũria ona atarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa ngai kwa eno itũ rĩ tangĩmĩnene omenye ndĩna ngita na ndĩna piano ndagũrire ngita na ndĩna piano na thikũ ici ndĩrahota kũhũra ta Kenya One tutiagithia harĩa bwengere ndĩrahota kũhũra ta Kenya One na rĩu mũrakĩenda twambĩrĩrie ũguo na ndaigua kwa eno rĩ nĩ njega no me ithuĩ twĩ hiti aini hiti koguo haha kwa eno ingĩkorwo cikĩte koguo no tũcemanagie every Sunday kamũthĩ-inĩ bye oh my god wewe Kogana kamote ona taigua rĩrĩa nĩ waũka atĩ nizidi kuomba nyota itarudi hauna nyota andũ aitũ magĩra mahinda wega rwĩmbo rũrĩa rũrorete kuonekana rũrĩa twainĩte koguo ruoneka immediately I will let you know. Yes. Wow, thank you so much. Yes, mũgena mahinda mega na ũndũ ũmwe ũngenagia na andũ arĩa tũtungatagĩra aitũ nĩ atĩ tarĩu nĩ mara participate na njĩra nene kũheithia kura. Wow. Imagine maratũmaga mbeca tũtũmĩre andũ matũvotere. Wow. Congratulations. In fact, if you check very well, I was the most voted. Wow. Na kura almost 8,000. Wow. Na kura 7,800 make. That's good. You guys, congratulations. You are amazing. Asanteni sana. Ndio akondwo muhotani ende mwendete muno na ona to kondwo muhotani kugerera haha ne muteithĩtie andũ aingĩ kugerera haha ne muhotithĩtie kana ne muhotete kwĩgũrĩra nginya buroti na mukegira taito ũndũ ũrĩa hihi muonaga ta wĩ mũritũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũhĩngĩcĩtwo hau gatene. We are still going to be credible as we have been gutigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ egira kanyamũ na ekĩra taito mũhuko. Rĩu ti mwega mũgĩe na mahinda mega. God bless you so much. Na mũndũ magira mbeca cianyu nĩ kũnjihoka Ngai to mũrathime mũno makĩria. I love you so much. Mũndũ kũigithia gũkũ itigarĩte buroti 6 peke yake uka inbox yakwa kana RF 0798 008 008 0798 008
008 kana ya ref ni 0723 734 771 uka inbox wikirio mafu thini wa 6 plots get one of the 6 plots nducokorore mwega na ndimwire ni thengio muno ni kunjikiria kura na ndimwire ni thengio muno andu a Nyandarua arikana kau na ndimwire ni thengio andu a Nyandarua ni kuhe kura na ndimwire ni thengio Tathika mundu ya iria ni auga atiri ref kai we muiru ati atakuona o mutiranyona atiriri andu makwagia mundu wa Ngai mundu asa reke ndimwire andu aru mamenyaka nduma yoka na turikiria na kibungo kirege kuhutagia muno thini wa rwimbo rwa githe Ngai kibungo kirege kuhutagia muno waririe ngoro yakwa ukinjira we niwe Ngai uria uheanaga muoyo mĩrimũ na mathĩna nĩ cia ihinda inyinyi Ngai we wonanagia nĩwe ngũtũũrĩra githe we Ngai nĩ ũiguaga githe we Ngai nĩ wonaga githe we Ngai nĩ ũiguaga Bye, forget about it. You're quiet, latest. For your information. Shut up. We are coming with a bang. Nyota iko hapa. Nini ndo okay, niko na nyota. Bye. Tell us.